Kuma na gĩkeno na ndũhio nene kanitha-inĩ wa PCEA Kariobangi ya mũhuro hĩndĩ ĩrĩa arũmĩrĩri megũkũngũagĩra kũnyitithanio kwa endwa ana arĩa marĩ na wathe wa kũigua. Thengia wa gũkorwo matingĩhota kwaranĩria, ana aya mauma na gĩkeno hĩndĩ ĩrĩa manyitithanirio ta mũthuri na mũtumia igongona-inĩ rĩrĩa rĩtongoririo nĩ mũtungatĩri Michael Mwangi. Igongona-inĩ rĩrĩ nĩ rĩgũkĩtwo nĩ andũ aingĩ marĩ na wathe o ta ũcio. Mũtaũri na njĩra ya ciĩko Susan Nderitu nĩ ũmwe ũrĩa ũnyitĩrĩire ũhiki ũyũ na wakorwo wa gũkinyanĩra na ũrĩa ũrũgamĩrĩire arĩa mataiguaga kanitha-inĩ wa PCEA St Andrews ũrĩa ũrĩ barabara-inĩ ya Nyerere. Ũngĩkorwo ũrĩ na mũndũ ũtaiguaga kana mũndũ ũrĩ na wathe ũngĩ, kanitha citũ rĩu nĩ tũhingũrĩte ciothe cia PCEA na nĩ tũraruta wĩra mũingĩ mũno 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 wa gũteithĩrĩria andũ arĩa marĩ na mawathe matiganĩte. Mũini ũmwe ũrĩa ũĩkaine ta Dennis Kariuki na ũrĩa ũkoragwo na wathe wa kuona nĩ akenereire ũhiki ũyũ akiuga andũ arĩa marĩ na mawathe matiagĩrĩirwo nĩ kũmenwo. No nĩ ndagĩkena mũno. I'm really excited and I wish them all the best as they get into this life of marriage na wajue kwamba we are always here for them. Priscilla Waithera na Fred Litali nĩ amwe a andũ arĩa marĩ na wathe o ta ũyũ na nĩ megwĩkinyĩtie gũkũngũĩra kĩhiko gĩkĩ. Njĩtagwo Priscilla Waithera. Nĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ wa ũhiki ũyũ ũrĩa uma kanitha-inĩ wa PCEA Kariobangi. Nĩ ngenagĩrĩra ũrĩa ndombirwo. Thengiũ. Njĩtagwo Fred Litali, njũkire ũhiki wa andũ ana arĩa mataiguaga. Ngai aromarathima. Wendo nĩ rĩathani kuma kũrĩ Ngai, na rĩrĩa mũndũ atuma ndũgũ Ihoya rĩkoragwo gũkinyũkania ikinya gwa ikinya nginya gũikarania na mũndũ ũyũ Ngai agũthurĩire. Na nĩkĩo Juliana na Edward, John na Susan moete ikinya rĩrĩ rĩa gũtwarana thabarĩ-inĩ ĩno yao ya wendo. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njeri wa Kamonye.